The Bible says, God will make us well. Gainia gutothondekera githima. Rekai tutige kumaka riu muno. Rekai tutige gwiciria makiria ma uria tubatie gwiciria. Onake Ngai ni arona na nio ateithenya ni agwika maundu maria abangite gwika. Mandiko marauga andu akwa magikenyia. Andu akwa magioka mbere yakwa majaririe mangaire. Nie ni ngamaigua. No na gutigarite andu 10 athingu. Gutigarite andu 10 aria matigarite. Nie ni ngamacokerera andu akwa tondu ni akwa. Na mwanto betu itikirithu turi Ngai. Na ni urauga andu acio ni akwa. Na gutire kindu kia bata ta kuigua Ngai akigai acio ni andu akwa. Na mangikanjokera nie ni ngamaigua. Ngamahoneria bururi, ngamahoneria mahiu, ngamahoneria ciana, gutire mutumio kahuna. And let me tell you my people. Ngai ndabangite itua, na ndana itanya ria kunina thi. Nie ni njui mandiko ni mauga Ngai ni agatuma twinine na uge witu. Na ona koro murimu umete na ku, mandiko ni maratwira wega. And let us not doubt the Bible. Tutigei ku doubt anga uria Bible irauga. Mandiko marauga ati Ngai ni agatugitira kumana na murimu. Uria ukaga kumana na miguire thirikaga mithenya no tuko Ngai ni akagitira andu ake. In fact koro he hindi tubati gukorona witikio murumu na muritu ni thaici. Koro hindi tubati gukorona witikio utangenyenyo ni thaici. And I want to thank God. Ni uria koro tukagitira continent ya Africa. Uria Ngai amemenyereire. Murimu ni tuikuria umire na uria maundu mathiete mothe ni tuira ni tuira mathomete na uria maundu mathiete. No ni tuira Ngai agitirite Africa. Tutiu turakinya. Kwa kinyetu, nitodo Ngai nerete Africa. Africa is a God praying a continent. Africa is a God fearing continent. Na nitulakenera Ngai muno. Ni uria andu mathiete na mbere na kurugama. Ithenya-ini, to gwithamba moko, ona hoi Ngai ni mongererekete na makaingiha. We'd never know kana Ngai enda kuhuthira undu uyu guturirikania his existence. Tutiramenya kana Ngai enda guturirikania we ni akoragwo e muoyo. The Bible says Ngai ni aragia. Ungithoma ibuku ria Job irauga Ngai ni aragia. No hihi andu ni maremagwo rigi gutaukwo kana rigi kumenya. We never know kana ni Ngai uratwaragiria Africa. Is it time to rise again? Ikorwo ni Ngai urenda guturirikania ati kigongona yake gikoragwo Africa. And we might be ignoring. It's a high time twambatirie ngeji ya witikio witu. Na tuhoere aria angi mabururi ma nanja tumaige mbere-ini ya Ngai andu aria arwaru tumaige moko-ini ma Ngai. Niki kingirema Ngai? Niki kingirema uhoti na hinya wa Ngai? Niki kiregiakiria Ngai nganya ati ukaigua Ngai ni arithaini kana Ngai? Nie in fact njiraga andu nie ngamakaria ngaigua Ngai ni aneana resignation letter kana ngamakaria ngaigua ni aigua guoyo nake ni okiria gitikio nene hindi iyo niguo hihi ngakimaka. But for now o ta uria Ngai athire na Hagari na agithii na nyina werũ-inĩ ona meretwo ni Iburahimu ũrĩa wamaciarĩte thiĩi Ngai akĩmarũmĩrĩra. The Bible says Ngai amarũmĩrĩrie nginya mũraika no makinya werũ-inĩ Ngai akĩra Hagari ndĩrenda ũhingũre maitho maku
wone githima kiria ndimuharire na muruguo nigetha mutigakwe. We won't die. Tutigukwa nitugutura muoyo na ngwira ndu umwe he hindi tukaheaga ciana citu karugano ga coronavirus hindi tukeraga ciana citu mikwari king'uki giokite twi muoyo na twari na miaka iganona ni ruci no muthi ngwenda gukurathira ati ni gukinyia miaka yaku yokuru we ni gukinyia miaka yaku yokuru ni ukeraga ciana ciaku uhoro wa karugano gaka. Let me tell you, ona kwina thina weru-ini thwariga ni ituragira. Thwariga ni yo breakfast ya nyamwire riaga nyama. Thwariga ni yo lunch ya nyamwire riaga nyama. Na thwariga no yo dinner ya nyamwire riaga nyama. No na kuri na mogoti macio mothe ni kuri thwariga ikuaga ni ukuru. Uguo niguo kuhana. Ni wakinya miaka yaku ukuru. Nenda uga uri agaye wite ni wakinya miaka yaku ukuru. Eyaro uturia muoyo Gayaroto Motoremo, and we get together in the Gomarico Maroga, Gainiarona, Nagaino, then Yaria Gotonarengi, Nivia Tomaga, Motioca, Hedo Karingi, Natigo Guada, Motani, Nego Guada, Oti Guerata, Ezekia, Watene, we are. Ariamma chigete a tu maggiore, onemmo a.